Atongoria a kiama kia Nakuru Matatu Owners Association unyitanĩri-inĩ na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ matũngĩtie ũregani riboti ya kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC ĩrĩa yonanĩtie maabitha a traffic nĩ makoretwo makĩũngania mahaki kuma kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ mĩgĩko-inĩ ĩrĩa maigĩte barabara-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru. Tuonete wĩra mwega ũrarutwo nĩ borithi citũ nitukoretwo twina uhusiano ra wagiriire tondu kwikona thina nitumakuhusi. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩu Peter Wambugu. Atongoria acio maugĩte matikoretwo na njũkanĩro yothe na maabitha a traffic na gũtirĩ ihaki matereba mao metagio mĩgĩko-inĩ ĩrĩa maabitha acio maigĩte. Shida yote ambayo inahusu matatu hawa viongozi huwa analeta kwetu, alafu nasi tunachukua hiyo maneno collectively tunaipeleka kwa serikali na serikali inatusaidia. Kũringana nao, ngari ĩrĩa yanyitirwo nĩ maabitha acio yarĩ na ihĩtia rĩa gũkuĩra harĩa hatetĩkĩrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru, makĩongerera atĩ SACCO ĩyo ti ya Nakuru ĩrĩ nĩ ya Naivasha, na arĩa manyitirwo na ngari ĩyo nĩ mageretie kũheana ihaki kũrĩ maabitha a borithi, no ihaki rĩao rĩa mbeca rĩkĩregwo. Wona ndathi kũripoti harĩa umbrella body ĩno, we nĩ weka ũguo uge ũre ndũgũthiĩ 2NK kana Molo Line kana 3NS kana ndũgũthiĩ kũu tondu wathiĩ nĩ gũthiĩ kwĩra munene kana chairman wa kũu na ndũkua tocio wa nunus nĩ gũkorwo agĩkuĩra andũ agirĩtio harĩa twĩrwo nĩ government tigakue anyitwo aya na mbia makĩrega mbia tondu barega mbia ningĩ no ũru. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte harĩ na bata wa ngari yanyitĩkana na mahĩtia ĩgakoragwo ĩgĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho ĩrĩ wiki handũ ha kũnyamaria SACCO ĩrĩ yothe, na kũrĩa mathingatĩte makoragwo makĩmenyithio maũndũ ta maya mahanĩka nĩguo nao magakinyũkia makinya harĩ ngari ĩrĩa yakuruhanio na maũndũ o mothe. Ngari ĩyo individual ĩkoerwo ikinya ĩgatwarwo borithi ĩkamenyeka nĩ ĩrĩkũ, no ti SACCO yothe ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩgũtunywo nginya marima nĩ county government. Atongoria ya amwe wa Nakuru Matatu Owners Association nĩ mathingĩrĩirie kuuga ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra wega na rũhonge rwa borithi na kũrĩa matũgĩrĩtie county commissioner wa Nakuru nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ kũrũnga mĩtugo rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ mwena ũcio.